iguru rigi mathina maria makoretwo kuria Kiambu County megie urigiti. Niturigite gukorwo na ma MCA guko akuma kuria Kiambu County na amwe makenegena muno makiuga governor ni ara micromanage, governor niwe weka maundu mothe, governor ndamathikagiriria, governor ndaheaga public participation kahinda. Ucio ni undu wa mbere. No governor nirigite kwaria muthenya wa Kiumia magiukandira na mubunge wa kuria Kikuyu Kimani wa Icung'wa. Kimani akiuga county ya Kiambu ndiratwarwo uria kwagiriire, no nao majority na aria angi ni maraumirira na gutetera governor na makauga agikorwo ni makwina ciana icio ikuite niki tutarona mathiko, niki tutarona andu magithie gucakaya, makauga ni propaganda na ndeto iria itari na muthingi. Indi muthenya wa ira ni kurigite kurutwo mekana ni andu aria metagwo KMPDU na makiuga ni mekororongana makimenereria kana ndugamano ria koretwo ikuo gatagati ka governor na marigitari, na ru muthenya wa ira ni marakinyaneirie uhoro ucio. Ucio ni undu wa mbere. Kuu ni county ya Kiambu ni gukoretwo kwina mathina, kwina uteti governor, kwina mathina mwena uyu ungi. Hari handu hangi kundu gwitwo Nyandarua County ona kuo kuri na kanegene kidogo na tukimenya nturana na ma MCA mako. No inegene riria rikuo ni inegene inene ari kundu gwitwo mwena wa Kirinyaga County. Kirinyaga County muthikiriria ni gukoreta former deputy president ukirikana ati ni aragira agitio governor Ann Mombi wa Iguru. Niki ni guthie kurehe uteti kou na maundu mangita macino. Turona andu mararunganite, turona ciiko cia giconoko muno, turona ciiko cia giconoko igiko ni atumia amwe akuma kou county ya Kirinyaga na turaconoka muno. Turarigwa atiriri atumia marakomaga farafara mageka ciiko nginya utangihota gutaria harucire. Niki ni tondu wa kurungana. No twagire gukorwo tugikinya uteti na nä ndirakorwo ndauga haha mbeu njithi mutigetikire kuhuthirwo. Ona we ndugetikire kuhuthirwo ni muteti unengerwo 200, unengerwo 1000, unengerwo 50 ati ume ururungane. Reke akarurungane we na ciana ciake na muthuri wake na andu ao. Wethi ukarute wira. Akoo ni marigo wendagia endia, akoo ni nduka wendagia endia, tiga kuhenererio ni muteti uthi ukarurungane. Tondu wahenererio ni muteti ukarurungane, we nowe ugukorwo giconoka. Tanu mbica imwe ya mutumia umwe ukomete handu farafara oete maguru iguru uguo. Mbica njuru muno ya mamu wa mundu, ya sister ya mundu, ya mutumia wa mundu. Very shameful. Na tukuria ndo merute na tindu tutige na maundu macio muteti enda kururungana ri ndakwira umwire atume ciana ciake, tondu no guconoka tuguconoka muthenya uria ateti acio makageithania, muthenya uria ateti acio magakorwo mwena umwe ni guconoka tugaconoka. Reke ndigane na ndeto nyingi macio mo maundu maria mariko nitukunyitanira na Wambui wa Mutu, nitukunyitanira na Sheshe ni hakuhe nawe.